Murang'a Seal makanyita ugeni kirabu kia Bandari kiharuni gia SportPesa arena kwambĩrĩria thaki ada cia mĩaraho rũciũ magetha mweke wa gũthiĩ na mbere kwandĩkithia maumĩrĩra mega kĩmera-inĩ gĩkĩ kũrĩa manyitĩrĩire namba 4 mũrũgamo-inĩ wa rigi na points 33. For those two coming matches, considering that zimeachana na masiku, na the good thing is that vijana wameanza ku understand concept na wameanza ku gel into whatever we are planning to do in those 7 days, 2 matches. Joe Ilongo Waithera ni umwe wa athaki na arĩa manyitĩte itemi inene gũtigĩrĩra kĩrabu gĩkĩ nĩ gĩathiĩ na mbere gwĩka wega kĩmera-inĩ gĩkĩ, kuona gũkinyanĩria na rĩu nĩwe mũguĩmi mwega wa bao wa rigi nene ya gũkũ bũrũri-inĩ na kũrĩa kunĩkĩte bao 13 rigi-inĩ ĩno. He KPL no ndeige ta mũthaki upcoming, ta mũthaki ũroka tondũ ũngĩrora nĩ at least for some time hotete gũthaka KPL na chance ĩno nĩyo, I think ĩyo nĩguo mwaka ũrĩa hotete gũbuka bao more than 10 goals na ndĩrahoya mũno Ngai ahotithie gũkinya hau tondũ ndiĩ ndĩrakinya bado. Nairobi United magacokereria ngucanio-inĩ cia rigi ĩno weekend ĩno rũciũ makĩnyita ũgeni kĩrabu kĩa Bidco kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi Complex, Kariobangi Sharks manyite ũgeni kĩrabu kĩa Mathare United, Shabana manyite ũgeni kĩrabu kĩa Tusker kĩharo-inĩ kĩa Gusii Stadium, na ngucanio ya mũthia kĩrabu kĩa AFC Leopards makorwo magĩthimana icoka na kĩrabu kĩa Posta Rangers kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Na tũgĩtirihania atĩ thutha wa kũrugũrio mwaka ũmwe mũhĩtũku tabarĩra ya Tucheze Pia rungu rwa Alive and Kicking na ũnyitanĩri na kĩama kĩa mathako ma andũ marĩ na mawathe ma kuona no ithiĩte na mbere na gũcenjia mĩtũrĩre ya athaki aya. In this program, ideally, we are building the capacity of teachers. We are training them on how to train goalball, blind football, and now we've introduced blind chess. Then after we train the teachers, we give them the necessary equipment for those sports. We are working in three main areas, and one area is capacity building, making sure that we upskill the teachers. We believe the teachers are the agents of change. Ũmũthĩ kĩgomano kĩa arutani a arutwo aya nĩ kĩambĩrĩirie mwena wa Likoni, ĩno ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ mathomithio njĩra njega cia kũhoreria na gũteithĩrĩria athaki aya mathako-inĩ matiganĩte. We want to be able to create access, inclusivity for all to play. We believe in sports access for all, and therefore even the visually impaired would be playing. We've partnered on this program with the Ministry of Education, Directorate of Special Needs Education, and we are training teachers in all the 84 institutions across Kenya. We are thankful for this action because the world is dynamic. The world is dynamic, and at this particular time, as teachers or personally, I feel like I'm privileged to attend this meeting or to attend this training because of the changes in adaptive games when it comes to visual impairment learners. Tabarĩra ĩno ĩratanya gũkuruhania athaki 4,000 mathukuru-inĩ 84 kuma ituri ciothe cia bũrũri. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi.